Maria tukuhareirie inoro hwaine. The children listening to you are shocked. The young people listening to you are traumatized, because in you is represented the collapse of their aspiration for leadership. The adults listening to you are embarrassed. You are a poor representation of our generation, and we are struggling to identify with you. Gwataniro ya thikafu agatoreki gukumithia irumiria tati makoretwo magaikaniria. The information they took to the patron is misleading and does not represent the current status of the hospital. And it has unfortunately played out into the public domain in a manner that risks undermining confidence in a critical national healthcare institution. Bodi ya thibitari wa Nairobi kuga matirenda president aigirire. Na gavana Sakaja kuruta watho wa kumomora nyumba iria ciakitwo hakuhi na rũĩ rwa Nairobi. Tariki ine 19 tugacokeri ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitana ithuĩ hwaini uyu tukomenyithia maria mothe mahanikite kuma riria guthererukire nginya ithaa riri cirekeire kwihanda thaa imwe cia hwaini. Stanley Kenyanjui nwe twinake ari mumemerekia witu na rũthiomi rwa taũni na njĩra ciĩko na nĩ njĩtagwo mũriki wa mũcoki na maya nĩmo mohoro maria tukuharĩirie. Nĩ mũmakĩtie mũgaconorithia na mũkagira a Kenya gĩtĩo nĩ ũndũ wa mĩario na irumi mĩario ĩrĩa ĩrĩ na rumena ĩrĩa mũkoretwo mũgĩikanirie mũingĩ-inĩ. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri ya ngwatanĩro ya athikabu a kanitha wa Gatoreki KCCB kugerera mũikari gĩtĩ wao mũthikabu mũnene wa diocese nene ya Gĩthumo Morris Muhatia ũrĩa ũrĩtie atongoria maunĩre tũnua ithege na to nginya meciria mao makamenyekaga nĩ mũingĩ kugerera ciugo iria irauma tũnua-inĩ twao. Gathoni wa Njehia no atuhingũrĩra mohoro maitũ hwaini ũyũ na riboti ĩno. Gwatanĩro ya athikabu a kanitha wa Catholic kugerera mũikarĩri gĩtĩ wao mũthikabu mũnene wa diocese ya Kisumu Morris Muhatia nĩyo ica ikuhĩ kũruta ndũmĩrĩri ya gũkũmithia na kwagithia kĩene njino na irumi iria ikoretwo igĩkanĩrio nĩ atongoria mũingĩ-inĩ. Give us a break. If you want to insult each other, look for some bunker underground in the earth. Go there, the two of you insult each other. When you finish, come back and join us in nation building. Mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno mũthikabu mũnene Morris Muhatia orĩtie atongoria maunire kanua ithege tondũ mĩario yao nĩreheire bũrũri gĩconoko gĩtangĩtarĩrĩka. The children listening to you are shocked. The young people listening to you are traumatized, because in you is represented the collapse of their aspiration for leadership. The adults listening to you are embarrassed. You are a poor representation of our generation, and we are struggling to identify with you. Mũthikabu Muhatia arauga mĩario ĩno nĩ kĩonereria kĩa atongoria magĩire mũingĩ gĩtĩo na matirĩ na rĩciria rĩa irima rĩrĩa ĩngĩikia bũrũri. Not everything that crosses your mind must drop on your lips. Please exercise restraint. This country belongs to more than 50 million Kenyans, and not only to yourselves. The verbal indiscipline we're experiencing is indicative of something worse. Please, let us respect each other. Let us have respect for our fellow brothers and sisters. You can disagree with people without insulting them. Disagreement is okay, but insulting each other in public is a disgrace. Arauga mĩario ĩno nĩ ĩragithia gĩtĩo wabici ndũgĩruta ya president na gũtirĩ ũtiganu o wothe wa muonere wa maũndũ wagĩrĩirwo gũkinya atongoria ikĩro-inĩ iria cionekete ica-inĩ ikuhĩ. You are embarrassing this great nation.
this country, Kenya. We pray for you that you may be converted in leadership to lead the people to where God expects them to be, because these are the children of God. Kenya is loved by God, and we expect only the best from those people who have been chosen to represent us and lead our country to greatness. Girifotera Inoro TV, Jetagwa Gathoni Wajihia. Milele na milele. Gigathoni riboti tukumanyithie ciĩgiĩ ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ wa Nairobi. Rĩu bodi ya ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ yo ya Nairobi yugĩte thibitarĩ ũcio ndũrĩ na thĩna oro wothe, kũrĩa rĩu morĩtie President William Ruto ndakagerie kwĩingĩrania na ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũcio. Oho bodi ĩno nĩteanĩirie riboti ya marĩgĩtarĩ atano arĩa mathire gwetha president na kũmwĩra atĩ thibitarĩ ũyũ ũrorete kũgwa, makiuga ũcio tiguo mũrũgamo wa thibitarĩ na icio nĩ ndeto cia ũkĩũmbe. Gĩtonga wa Abui nĩ anatarĩria. Horere thibitarĩ wa Nairobi ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ ngucanio. Arũgamĩrĩri a bodi ya thibitarĩ ũyũ matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ Basri Onyambo morĩtie President William Ruto ũrĩa nĩwe patroni wa thibitarĩ ũyũ ndakagerie kwĩingĩrania na ũruti wa wĩra o wothe wa thibitarĩ. The hospital is running smoothly. The admitting staff members are comfortable in the hospital and they are providing services as expected. In terms of our staff salaries and doctors' payments, we are fully up to date with no outstanding balances. Bodi ĩno yugĩte marĩgĩtarĩ atano arĩa merire President William Ruto atĩ thibitarĩ ũyũ wĩna mathĩna nĩ mamũhenirie. Kuona mwena-inĩ wao, thibitarĩ ũkoretwo ũkĩgacĩra ona makĩria. Bodi ĩno ĩgĩũkĩrĩra atano aya nĩ kũheana ndeto itarĩtio na kũiguanĩrwo mĩcemanio-inĩ ya bodi. And there has been no decision or any meeting which has come to the conclusion that we should send any representatives to the patron to complain about the hospital. What is being presented in the public domain as an institutional collapse is, in fact, a governance matter. Many of these stem from decisions made by previous boards that weakened internal controls and exposed the institution to conflicts of interest and undue influence. Bodi ĩno nĩteanĩirie ndeto ya atĩ thibitarĩ wa Nairobi wĩna thirĩ wa bilioni 9 na oho atĩ nĩ ũratara hathara ya bilioni 3, makiuga ndeto ici ciothe nĩ cia mĩhuhu na ti njĩkĩre mũkonde. The widely cited 9.1 billion shillings does not exist. It's not a figure. It's not there. There's also the widely cited 3 billion shillings loss. Again, this is very inaccurate and it doesn't exist. Doctors who went to see our patron to give misleading information, for your information, because the information they took to the patron is misleading and does not represent the current status of the hospital. Igũrũ waguo bodi ĩno no yũkĩrĩire kũnyitwo na gũthitangwo kwa amwe ya arũgamĩrĩri a thibitarĩ ũyũ kumana na thitango cia gwĩtia na kuoya mahaki. I wish to strongly condemn the manner in which our directors were arrested and incarcerated last week. This unprecedented action by the state investigative agencies went against all known norms on personal liberty and dignity, more so having been granted anticipatory bail by the court previously. Thigithigi cia ũtongoria wa thibitarĩ ũyũ cianjĩrĩirie mwaka wa 2016 na gũkinyanagĩria na rĩu arũgamĩrĩri 10 a bodi ĩno nĩo mandĩkithĩtie riboti na rũhonge rwa DCI, gũkũ ũngĩ ũmwe agĩetererwo andĩkithie ndũmĩrĩri yake. Handũ-inĩ ha Inoro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi. Gĩo Gĩtonga na riboti nake governor wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja nĩ athanĩtie mũmori wa nyũmba iria ciakĩtwo hakuhĩ na rũĩ rwa Nairobi wanjĩrĩrie na arĩa maikaraga kũndũ kũrĩa kwĩna ũgwati wa mĩaraho makorwo magĩthamio. Agĩthũrima ũmomori ũrĩa ũtabanagĩrio mwena wa Westlands. Sakaja augĩte atĩ ũhoro ũyũ ũkĩte thutha wa riboti ya kamĩtĩ ya waki wa Nairobi rungu rwa ũnyitanĩri wa thirikari nene ya kaunti ĩrĩa yugĩte atĩ nĩguo kũng'ethanĩra na mĩaraho no nginya itua rĩritũ rĩa ũmomori wa nyũmba rĩkinyanĩrio. Wairwa Nyambura ena riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Onjoria arĩa mathũkũmagĩra hakuhĩ na rũĩ rwa Nairobi, arĩa makĩte hakuhĩ na ruo mũgarũ na watho, ũndũ ũmwe na arĩa maikaraga hakuhĩ na kũrĩa kwĩna ũgwati wa mĩaraho
ni undu wa gukuhiriria rũĩ kana kĩhumo kĩa ruo mena nginyagia mũthia-inĩ wa mweri ũyũ gũthama mbere ya thirikari ya kaunti yambĩrĩirie mĩhang'o ya kũmomora mĩako yothe ĩrĩa ĩrahinga njĩra ya maĩ. Na watu wasifikirie hii ni kama awali ambapo serikali ilikuwa inaanza alafu inapata uoga inarudi nyuma. Sisi hatutarudi nyuma, tutafanya hadi tutimize. Mashini nditũ na maragita me icigo-inĩ itiganĩte cia rũĩ rwa Nairobi cietereire kwambĩrĩria wĩra wa gũtheria, kwenja mĩtaro na gũthingũria kũrĩa gũthingĩkĩte hakuhĩ na rũĩ rũrũ. Gavana wa Nairobi anyitĩrĩire atĩ nyũmba iria cirĩ njĩra-inĩ ya rũĩ cikũmomorwo hatarĩ mũthutũkanio. I know many Nairobians have been asking why this work was only going on in the eastern part of the city. We want to assure them that it is throughout the city, because there must be equity. It is not just one part, it is throughout the city. We are going to do each and everything that is required. Every inch of riparian is going to be restored for posterity. Mĩhang'o ya ũmomori nĩ yambĩrĩirie mĩena ya Kirĩcua, Kilimani, Westlands na gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ũmomori mwena wa Gĩkomba no ũgũthiĩ na mbere ta ũrĩa wabangĩirwo, thirikari ya kaunti ĩkĩnyitĩrĩra atĩ onjoria othe no nginya maraihĩrĩrie rũĩ na mita 50. Onjoria makoretwo magĩtetia itua rĩrĩ makiuga atĩ merĩtwo maraihĩrĩrie rũĩ na mita 30 na rĩu marerwo mongerere ingĩ 20 cikinye 50. Unajua wananchi kwa muda mrefu tumekuwa tunasema haki yetu, pia tuseme wajibu wetu. Ukiangalia hapa chini utapata makaratasi imetupwa, haijatupwa na Sakaja. Look at the dumping that we are doing illegally. Look at the structures that we are putting in the wrong place. We as Kenyans need to stand up and also be responsible. The county will do its part. The national government will do its part. But even us, we must look at ourselves. Are you doing the right thing? Mĩhang'o ĩno yũkĩte mathaa 48 thutha wa gavana kwamũkĩra riboti ya kamĩtĩ ya ũkinyanĩria wa waki rungu rwa ngirimiti ya ũnyitanĩri wa thirikari nene na thirikari ya Nairobi. Riboti ĩno yugĩte atĩ njĩra ĩmwe ya kũng'ethanĩra na mĩaraho nĩ gũtheria rũĩ rwa Nairobi, ũndũ ũrĩa ũgũbatara matua maritũ ta gwĩtĩkĩria ũmomori. Riboti ya rũhonge rwa ũrathi wa rĩera yugĩte atĩ Nairobi nĩ ĩmwe ya kaunti iria cikwamũkĩra mbura nene kuma hwaĩ-inĩ wa aramithi nginyagia mũthenya wa kerĩ kiumia twerekeire. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Ngiwaĩrwo nĩ riboti ĩyo kũngana kuo mbeũ njĩthĩ arĩa marokĩra na mũrurumo wa kwĩyandĩkithia ta aiki a kura. Kambĩini ĩrĩa ĩretwo Tuko Kadi nĩ mathiĩte na mbere na kũria andũ ethĩ gũthiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyeri Town kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri, anake makĩria 100 nĩ meyandĩkithirie ũmũthĩ. Kambĩini ĩno ĩratwarithio na mbere nĩ andũ ethĩ guothe bũrũri-inĩ na muoroto wa gũkanyita itemi gĩthurano-inĩ kĩnene twerekeire na gũtua matua marĩa magĩrĩire. Andũ ethĩ nĩ makoretwo makĩmenererio nĩ kwaga kwĩyandĩkithia ta aiki a kura, ona thengia ya gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũtetia matua ma thirikari na atongoria matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Mbeũ njĩthĩ ĩra make up to gĩcunjĩ kĩa 70% ya population ya bũrũri ũyũ, na nĩgetha bũrũri ũyũ ũthiĩ na mbere no nginya mbeũ njĩthĩ ĩnyite itemi harĩ gũtwara mbere, na nĩkĩo tũkire kwĩyandĩkithia ta aikia kura nĩgetha gĩthurano-inĩ kĩu kĩngĩ tũkanyita itemi harĩ gũthura atongoria arĩa magũtwara bũrũri ũyũ witũ gĩkĩro-inĩ kĩu kĩngĩ. Hakwa njũkire njoe kura ĩno nĩguo tũkĩrwo tumĩre gũgacagũrana, ngakorwo ndĩ ũmwe wa kuga atĩ nĩ ndacagũrana nĩguo ona ũrĩa akaingĩra gĩtĩ-inĩ kĩu menye nĩ niĩ na nĩ ndahakikishire nĩ ndamũthurire aingĩre hau. Tũkũmenyithia ciĩgiĩ ũteti. President William Ruto nĩ athiĩte na mbere na gwakĩrĩria mbũkĩrĩra ciake kũrĩ atongoria a mũng'ethanĩro na kũrekereria irumi na njino mũingĩ-inĩ. President augĩte no mũhaka ng'ethanĩre na atongoria a mũng'ethanĩro arĩa atemanĩirie mahĩtia ma ũkabira hamwe na kwahũrania bũrũri. Mwangi wa Maina nĩ aratarĩria. Hiyo watu ya ukabila, watu ya ukabila. President William Ruto athiĩte na mbere gũkĩrĩra atongoria a mũng'ethanĩro arĩa arerekeria njino na irumi nditũ iria irahaka ndaka wabici ya president. Akĩaria ndeto-inĩ ya Vihiga rũgũrũ rwa bũrũri kũrĩa arambĩrĩirie irumi ici, President augĩte nĩ ehotoreire atongoria aya
aria oigete nimekuonana nake akiheta kumatashukiria makinya mahiu. Huyo mtu ni kumbafu sana na nitamunyorosha. Kwanza amenijaribu, atajua hajui. Atajua hajui. President oigete uria wari munini wake Rigathi Gachagua no kurura rurura bururi-ini indi gutire kindu angituika na gutire giturwa angeikarira kumana na kuhagurwo gwake. Hautaongoza mahali popote, hautaongoza mtu yeyote, na hautaongoza kitu chochote. Ruto uria uruguritie nyumba cia thirikari iria ciakitwo itura-ini ria Milimani kaunti-ini ya Vihiga ni ahuriire ndebe mubango uyu wa thirikari akiuga niguo kuhatura a Kenya aige kuma thina-ini wa gwaturanga migunda niguo gwaka uikaro. That is why affordable housing is going to solve the big problem we have of land fragmentation in Vihiga and other areas, so that we can have land for growing food, we can have land for cash crops, and then we can move people to settlement courtesy of affordable housing. Hau kafere president ni akuruguritia waki wa kuraihia reri ya SGR kuma Naivasha guthie Githumo kuria muthi wa Jumamothi atanyitwo kuruguria urai moginya Malaba. This will establish a continuous artery of nearly 1,000 kilometers from Mombasa to Malaba, a corridor that will not only move goods, move people, but also secure Kenya's place at the center of Africa's continental trade. President oigete kuraihio kwa reri nginya muhaka-ini wa Kenya na Uganda niguo kuguna utonga wa bururi ona makiria kuria anirire reri ya SGR ya mirigo ikuretwo kirehera bururi ciringi bilioni 1.6 o mweri. Ngiribotera Inooro TV retwa riakwa ni Mwangi wa Mainamu. Riboti yo ya Mwangi niyo tuguikiria nayo tugacokeria ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitana ithuĩ ndugathenge mitambo-ini wone twacokereria twina riboti makiri. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Kai, ni thengio na kuhe muthuri mwega na kondwa rubaru rwake nigetha riu turamataga indo iria ciothe ugutuhe tarora riu ni mugunda wa Edeni. O ti mugunda wa Edeni, o ni mugunda wa Fahari Homes na guku gwitagwo Juja Farm. Abugi riu kwa kinya kuria kuo oguo muraiguite ni muna niguo kuhuana maina thitima ni muna ciekuo nacio beacon ciikiritwo wega ironania okea nayo barabara ya ramino irako ikugerwo hakuhe na mugunda na broti ici cina ready title deed. Thogora ni kuma 499 wakorwo na kiuria ukate gucokerie ukionaga tuhure thimu namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Naivas building 3rd floor office number T7. Magaraine ya kirema kia Mount Kenya. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndio kibuko yao. Emelok nanana nelelek iyara tanale. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Anera takage kana na nkero kerenja sietu. Na ukatikana kila vanti ya Kenya. Igun agenge and member Kavagara Club. kwaga gutaukwo ni watho tigitumi kiiganu gia kuhitia mwana ndari consent yake koragwo na muciari alikuwa no wahikire kundu ciana ticio ona korwo nduokite na ciana na wokire ugiikara kuo na ni wahikire na nigetha we utige guka kuria turi ithue tuke hau hakunja hakuhi nawe tuguthomithie watho oro undu mwe taukwo ni ihoto ciaku thini wa Succession Act yugaga mundu wa mbere wa kugaya indo cia mundu ukuite ni mundu retwa ki spouse kiuria kiria we nakio
ukoria kwa muhiano sa kwigweri na nejigete savings yakwa kuure savings yakwa gasiri kavate mundu angikorwo ni anyitwo na ni ohwo mundu no ahanyuke igoti-ini guthi ku file divorce ithuĩ na mawakiri marĩa tũrĩ namo gũkũ tũgagũcokeria ũgataũkwo nĩ watho oro ũndũ ũmwe na kĩhoto gĩaku. Every year menya kana sako yo nĩ ya renew license wĩna ground enough ya kũmũtiga angĩkorwo nĩ ohwo. Thĩinĩ wa tabarĩra ya menya kĩhoto gĩaku na niĩ Kĩhara wa Mwangi njamba ya watho na kĩhoto. girlfriend na boyfriend. Tawe na Jata. We, Jata na marakana macio make no accommodate. Mururumo ushamba na metungumania imatha-ini nduthini guku kwendaga mbia hiu kiria wona ukahuri kwanja turoetia nini totiroke kuganago iri cama ndaru na rimwe ikamarurira no ndiamhoire ihwa ni ndihe ya mundu ihwa no mena ni ria njuki gutire itura ritari nduthi na kuria guothe ciahungura itigaga rugano mundu angiona rider mwenzake na ni mutumia matoke na gafiu muthenya wa Saturday niguo muthenya witu wa kuhura nguo ni ndicirutaga ngithie toro kana ngithamba ni gikundi gitangihuthio ni mathabu ma bururi magitaranirio kumana na ithukira riacio ithuĩ twina mathina maingi muno mathina maitho no turorerwo nyitanagira na Julius Kareithi wa Munene o muthenya wa kana mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tukiururia ciĩgiĩ ũkui wa nduthi na mĩeke yacio tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Etocokerete kumanyiria maria mangĩ tũrĩ namo tũgũtwara mwena wa Kikuyu gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu kũrĩa gũkoretwo na ngahĩha mwena wa Thogoto gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu kumana na ũhagũku wa ũgitĩri kũrĩa arutwo a thukuru cia gĩthomo kĩa igũrũ na nginya aikari maugĩte nĩ gũkoretwo na ciĩko cia wĩki-naĩ. Mũrutwo ũmwe nĩ ariga gũtharĩkĩrwo na gũthecangwo gũkũ mwanake ũngĩ wa itũũra akĩũragwo na gũtigwo mũkĩra-inĩ wa barabara hakuhĩ na ceceni ya borithi. Njoki wa Mwangi nĩ aratarĩria. Nigukoretwo na wagagu gatagati ka arutwo na aikari itũra-inĩ rĩa Thogoto kaunti-inĩ ya Kiambu kũrũmĩrĩra ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri ica-inĩ ikuhĩ. Mwanake ũmwe wa itũra nĩ eriga kũragwo hakuhĩ na ceceni ya borithi kũrĩa athiĩte kũhoya ũteithio thutha wake gũtharĩkĩrwo. Oragirwo hakuhĩ na borithi na gĩtũmi kĩa mathiĩ hau police post kũripoti nĩ tondũ we nĩonaga ũgwati thĩinĩ wa acio marĩ nao na nĩ ehoete mũthigari amũhingĩre andũ aya nĩ mekũmũraga. Andũ a nyũmba yake makimenereria gĩko gĩkĩ na kũhoya kĩhoto kĩa mwana wao gĩthingatwo. Maana Gustavo katika historia yake alikuwa kijana ambaye anapendwa na watu. Tunataka tu haki itendeke na pia serikali itusaidie kwa sababu inasemekana hawakuwa watoto wawili, they were more, so only 2 wameshikwa na wengine bado hawajashikwa. Aikari nao maugĩte kwĩna nyanake ciroka cikuĩtwo nĩ nduthi na kũmatharĩkĩra na tũhiũ ũndũ ũmwe na thimbo na kũmatunya kĩrĩa menakĩo na kũmatiga makĩhonia nguraro. Kũiywo thimũ indo cia matuka ugakora matuka ni marafunjwo wakorwo barabara magoka magakugutha thimũ magakuhura baran na njuguma magaguthecanga na tuhiũ magagutiga wi hau either matikwenda kumenya kana ni ugukua kana ndũgũkua. No to aikari tu mekorete hatĩka-inĩ ĩno kuona ona arutwo a thukuru cia gĩkĩro kĩa igũrũ iria irĩ mwena ũyũ no matũngĩtio ruo nĩ eki-naĩ na marauga gũtirĩ na ũgitĩri kuona ũmwe wao nĩ eriga gũtharĩkĩrwo na gũthecangwo nĩ mĩitũ na gũtigwo
niguo akihonia nguraro. You can't walk. It's very risky. But while going to the shop, you have to hide your phones, I don't know, under your breast because, you know, you can't walk freely. We are here to say security must be. And it is, you're not requesting, it is mandatory. Aruto aya maigiritie guoya undu ona marendekithia makoro magithomithio kugerera mitambo ya nenda-ini nigwitigira gutharikirwo mari mihango-ini ya githomo. That's not our work. We are supposed to study, feel secured. But here we are like, you know, kukimbizana na OCS. It's so unfair to us. Our parents know that we are very safe continuing with our studies. But here we are. Maana tunapoenda katika police station, sisi tunaenda kutafuta protection. But when you see such like scenarios happen, you go to the police station and they send you away, then you are not safe. Reu aikari na aruto aria maikaraga itura-ini riri ni moritie thirikari itigirira ni yagacirithia ugitiri itura-ini riri. Ngiribotera Inooro TV ndi Thogoto kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Njoki wa Mwangi. Thengiũ mũno Njoki nĩ riboti ũtukĩrĩ na mwĩhoko mũno ũcio wa Thogoto ũgitĩri nĩ ũkũgacĩra. Kũngana kwa ministry ya maũndũ ma nanja ĩrabatara mũigana wa ciringi milioni 400 nĩguo ihonokie a Kenya arĩa marĩ mabũrũri-inĩ marĩa magũmĩirwo nĩ mbara. Gũkinya rĩu a Kenya 15 nĩ matharĩtwo kuma bũrũri-inĩ wa Iran magereirio bũrũri-inĩ wa Turkey. Mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Macio Wandia wa Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Ogwakia ikaya ria a Kenya arĩa marĩ mabũrũri marĩa magũmĩirwo nĩ mbara rĩrathire kĩongererekaga ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ministry ya maũndũ ma nja ĩtie mbunge kĩgĩna gĩa ciringi milioni 400 nĩguo kũbonokia arĩa mabatĩte mabũrũri-inĩ macio. We give opportunity through available carriers such as Kenya Airways when they went for the repatriation flights for those who want to repatriate themselves to then get onto those flights and come back. So we facilitate. We might not necessarily pay for their coming back, but if they need an aircraft, we can facilitate that. A Kenya ngiri 500 arĩa marĩ mabũrũri-inĩ maya ministry ya maũndũ ma nja yugĩte kuona ibaro cia ndege nĩ ibingĩtwo ibinda-inĩ rĩrĩ bũrũri ndũngĩbota kũmaruta othe ibinda-inĩ rĩmwe no ona gũkĩrĩ ũguo andũ 15 nĩ mabotete kũtharwo kuma bũrũri-inĩ wa Iran kũrĩa mbara yakĩrĩirie makĩgererio bũrũri-inĩ wa Turkey. On the 15 passengers coming from Iran, 5 of them are children below 5 years old. Those are very vulnerable. We have 2 students and the rest of them are workers. Why are we repatriating workers? Their employers, we've been negotiating with them for a long time now to be able to see if they can actually airlift them. But the situation in Iran is that a lot of businesses closed, a lot of the employers ran away, and so some of our Kenyans were left stranded. Bunge ĩtĩkanĩirie na ministry ĩno atĩ kĩgĩna kĩu nĩ kĩrabatarania ũndũ ũrĩa nĩ ũndũ wa hĩ. Even as we go forward, we should be able to bring out such stories of what is the positive aspects of those that are in the diaspora. We had a very, very engaging meeting in the mission. Ibinda-inĩ rĩu minister wa ũgitĩri wa mĩbaka Soipan Tuya erĩte kamĩtĩ ĩno atĩ rũhonge rwa mbirarũ nĩ rwĩbarĩirie wega kũbĩtana na thũ iria ingĩkorwo na itanya rĩa kũtharĩkĩra bũrũri. Operational readiness and the posturing of the Kenya Defence Forces, as you would appreciate, cannot be splashed out there for all to see in terms of what it is we are doing. Bonge ici ciũrĩtie bunge ĩciongerere kĩgĩna budget-inĩ ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025 2026 nĩguo ĩbote gũtabania mĩbango ya bata. We'll be overstretching them. Na bamĩrĩ cia andũ arĩa menja wa bũrũri na makĩria mabũrũri marĩa magũmĩirwo nĩ mbara igĩkaĩra thirikari andũ aya makorwo magĩcokio na mũciĩ. Bunge yugĩte kĩgĩna kĩrĩa rũhonge rwa mabũrũri ma nja rũrabatara nĩ kĩagĩrĩire nĩguo andũ aya makorwo magĩcokio na mũciĩ. Ngiribotera Inooro TV kuma bunge ya bũrũri kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Macio Wandia wa Mũrĩithi. Gĩmasene riboti ĩyo. Nake mũnini wa president Professor Kithure Kindiki nĩ athiĩte na mbere na gũtetera thirikari nyandandũku akiuga nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũrutĩra mũingĩ wĩra. Akĩaria hĩndĩ icera rĩake kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ kaunti-inĩ ya Kwale, Kindiki nĩ okĩrĩire mwena wa mũng'ethanĩro akiuga atongoria mwena ũcio makoretwo magĩtwarithia na mbere ũteti wa ũkabira. Francis Mande nĩ mwandĩki wa mohoro kuma gĩcũa-inĩ nĩ aratarĩria.
Ni hindi ya icera ria munini wa president niwe Profesa Kithure Kindiki kaunti-ini ya Kilifi hindi uthurimi wa tabarira cia uthii wa nambere. Kindiki hamwe na atongoria thirikari-ini magiukirira mung'ethaniro makiuga makoretwo makiendekithia uteti wa ukabila na rumena. Kuna watu wanazurura Kenya hii wakiangaisha wananchi na maneno ya ukabila na maneno ya kukejeli wengine, na mimi nataka niseme hivi: tumekuja hapa barabara, maji, stima, uvuvi, mambo ya maendeleo. Wale wengine ukiwaona hapa ni mambo ya one term, ni mambo ya kasongo, ni mambo ya sijui ukabila. Na rais wetu mimi nataka nimwambie, mkiwa na fireman deputy president, wachaneni na hawa watu wa maneno, tuachieni hawa watu wa mdomo. Sisi vijana tu deal na wao, nyinyi endeni mukafanye kazi. Kaida-ini okau atongoria kuma mwena wa gicua-ini makioneka kuhurira Kindiki ndebe uthii na mbere na kunyitirira giturwa giake kia munini wa mutongoria wa bururi githurano-ini giukite. Tunataka kutamka bila tashwishi yoyote, bila kubahatisha, yule ambaye ni deputy president wa Kenya anaitwa Kithure Kindiki, na yule atakayebaki kuwa deputy president wa Kenya 2027 ni Kithure Kindiki. Sisi tunataka kukuhakikishia kama viongozi wa pwani kwamba tutatembea na wewe, na 2027 wewe ndio naibu wa rais wetu, na 2032 Mwenyezi Mungu akisaidia, inshallah wewe utakuwa president of the Republic of Kenya. Atongoria aya no mateteire mutongoria wa bururi iguru rigie njukaniriro yake ya mĩario na ng'ethanĩri yake makiuga mũng'ethanĩro niguo koretwo kiruma mutongoria wa bururi. Ukisikia Matiang'i amerusha, na wewe rusha. Ukisikia yule wa Malu amerusha, na wewe rusha. Ukisikia yule Watermelon amerusha, na wewe rusha. Na ukisikia yule mwingine wa Munyoro amerusha, na wewe rusha. Kaida-ini okau atongoria ya makiuga meguthii na mbere na kunyita mbaru president makiuga wira wake ni wikuranĩire. Na mimi nataka nihakikishie nyinyi UDA and ODM will continue working together into the future because we have been brought together by our leaders. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Kilifi, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Thank you, Francis. Na riboti yo nake mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua augite urumwe wa mung'ethanĩro ndũkũgũagũa kuruta mahĩtia ũtongoria wa thirikari ya President William Ruto. Akiaria ari gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi ndaigongona rĩa kũnyita ũgeni Millicent Omanga kiama-inĩ kia DCP, Gachagua augite ciugo cia njino cia President kũrĩ atongoria a mung'ethanĩro ni kwagira gĩtĩo ũtongoria wa igũrũ wa bũrũri. Mwena-inĩ wake nake Millicent Omanga ni ameneire thirikari ni ũmomori wa ibada na nginya thoko kaunti-inĩ ya Nairobi, akiuga thirikari ndierire onjoria ũcio kũrĩa mekũrora. Wewe umekasirisha watu ya Kenya na hawalali. Hata wewe tutakasirisha wewe vile umekasirisha wa Kenya. Wa Kenya ambaye umeboa nyumba yao hawalali, hata wewe hutalala. Watoto hawasomi kwa sababu ya kukosa fees, hawalali, hata wewe hutalala. I would like to ask the British High Commissioner and the British people to take note that our president has gone berserk. He has lost his cool. He has lost his temper. He has just become another Kenyan. He is no longer presidential. Alituambia hakuna mtu atabomolewa bila kuonyeshwa mahali ya kupelekwa. Anakuja anatubomolea masoko zetu usiku. Kama ni halali, kwa nini asikuje mchana peupe? Doesn't have to mean cutting corners. Citizen Duka brings you affordable essentials and quality daily products you can trust. All you need to do is WhatsApp us your shopping list to 0710-487-487 and we deliver. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Moriaga, Jetagua Peter Geshoke, Chairman, Top Killers Kenya.
Eneo aikari aingĩ agũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers, kana tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Ukathika Institute of Business Studies Omothi ni uretha kothi ingiguteithia mieke-ini ya mawira. Tips College turakuhe kanya utakerira ga guthomera kothi iria toire wirireirie ta hospitality, journalism, health sciences, ICT, cosmetology, fashion and design, business, engineering, tourism, driving na kothi ingĩ nyingĩ irendeka thoko-ini. To guthie kirathi tu, ende kwina practicals, trips cia mathomo, mentorship na mieke attachment. Tips College, the highway to future success. Hihi we hau ugetha handũ ngĩigithia kana handũ ngĩikara gũkũ mwena wa Nacukito ciringi 820 warĩha cash kana ũrĩhe na installment wambĩrĩrie na deposit ya ciringi 30,000 balance ũrĩhage o kahora na mĩeri 12. Kwerirwo gĩthaka gĩtigunaga mumi kĩgunaga mũki. Wegĩre plot yaku kuma kũrĩ ithuĩ tondũ iroto itiĩtagĩra 0716 373737. Pro Property Solutions, turning dreams to reality. Ukohihinya star 860 star 280 hash na uririkane Inoro nikuo muciĩ wa aini othe. Nĩ ũkwenda gĩtheko gĩtarĩ mũthia. Ngeithia ngaihũrĩra ngairũ ya. Maciarire njamba. Ĩno ũrakĩkĩra nĩyo gwĩkara nayo. Tũkambe tuano gari ni hane ũguo. Haiya. Ũkerirĩria ng'ano cia hinya. Ũcio wĩikaraga kwanyu no. Hakuga kirika iri tukawira. Ni moko me mahana kuruga. Na gwakinya nĩ mathaa ma family. Eha ATM ya thogu. Ni ndĩrekĩrwo mabebe moko-inĩ makwa. Indo cia mũbĩrĩga itienda gwa. Central Cinema o gũkũ kwa Inoro TV. Ndaikarira gitita giki ukamenya ndino kaithako ni dereva na to dereva yaku ni dereva yaku nene dereva ya mugiri mwana ngatigwo ngiongithia wona ngisuha tutinoka gusuha gakurehera mugithi propa wanake gukwira ti wendo ni wendo ni muthenya wa Friday kwambĩrĩria thaa 4:30 cia ũtukũ tugagũtwara nginya gacombĩrĩ ka mwago niĩ Joy wa Macharia na niĩ DJ Mark George Msafiri na ni mwingine wewe na Friday na iko batoto ba moranga shoke tukurehere Yesu mwene wene ruteire kwambo mutu tigecemanie netogie karĩko wawa ndigwĩtaga baby yakwa. Tũgũtwara iharo-inĩ kũrĩa kĩama kĩa mũthako wa tennis gũkũ bũrũri-inĩ gĩkananirie ngirimiti ya kũrutithania wĩra na aruna ao kuma bũrũri-inĩ wa Faranja itanya arĩ kwandandũra ũthaki ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. Ngirimiti ĩno ĩrĩa ĩkananirio mwena wa Loresho gũkũ Nairobi ĩrĩ na muoroto wa gũthondekera athaki ethĩ ũthaki-inĩ wa tennis makĩria kuma gũkũ bũrũri-inĩ na nginya itaro-inĩ cia Rũraya.
Kuringana na Wanjiru Karani uria ni president wa Tennis Kenya augite gikundi kia mbere kia athaki ethi megukorwo magithi kuria Faranja na makoch ao gukorwo makiamukira mathomo ma kugacirithia uthaki uyu guku bururi-ini. This opportunity is a once-in-a-lifetime opportunity, and you should never take it for granted, because like the people out there who'd want this opportunity and some of them don't get it, so we'll have to utilize this to the max. As Tennis Kenya, we are looking to put up a public facility at Kasarani, and the best way to do it is also to do the best course from the beginning. As much as in the medium term, we'll start with private clubs, which they have hosted us for almost 100 years, so we can't say that they have not done a good job. They have done a good job so far. So looking into the future, we need to do our own public courts, and when we will be doing them, we will start doing them the right way from the first time. Na ciambateka cia muthanko wa chess cia Marvins iria irehaga hamwe athaki kuma Afrika irathiro na nginya nanja ni cianjĩrĩirie ũmũthĩ kuria nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC kaunti-inĩ ya Nairobi. Mashindano maya marĩa megũthiĩ na mbere nginya mũthĩ wa kiumia. Timu ya KCB ĩrĩ na itanya rĩmwe tu rĩa kũhotana gĩkombe gĩa kambuni mwaka ũyũ tũrĩ. Mashindano maya ma thikũ 4 marehete hamwe athaki kĩũmbe, timu cia mathukuru oro ũndũ ũmwe na timu cia makambuni matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Isaac Babu niwe ũrũgamĩrĩire timu ya bengi ya KCB. We are here at the Marvins International Open, and the expectations for the KCB team mainly is to win the corporate title. We have quite a few of our players. The competition is very tough, but we want to strive to win the corporate title. That will be the main thing for KCB as a team. Of course, we have the players who are also chasing individual prizes. Thaigirerekeire gutigia ndagika 19 na hau niho tugukinya muthia mohoro maitu ma Inoro hwaini mangihota mutugoko mamukira ona cihada thaa 3 thiini wa mohoro mataukirwo tukorwo hamwe na Stanley Kenyanji ari mumemerekia witu na ruthiomi rwa tauni na njira ciiko gitago muriuki wa mucoki tucemana ithaa riu ria taukirwo.